official tumura kanua gaku na wire Ngai undu iguru ya family ya Anita ona to Anita ika ginya ciana ici gitari haha thini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani twagucokeria ngatho twaguteria thank you because your time is beautiful and thank you because your grace gracious and merciful Lord muthenya wa umuthi ni twagucokeria ngatho na Mwathani ni twaguteya muno ni thengio ni tondu wa mahinda maya watuhe nigetha tuomereria wa sister Anita kahinda gaka ka maithori kahinda gaka ga kieha kahinda gaka muthamaki mwega angirora thi yothe no na maundu mothe ta matanete upside down ni tondu wa gutigwo ni mami wao ndahoya muthenya wa umuthi we wana omanireria we wana tuma andu aria ringi mana kwirwo ni aciari otori Anita kwiriirwo no ugatuma magie na hinya no hoti na Mwathani gutuma matorie ruo ugituma matorie maithori ona ugituma Mwathani kiukanio kiu gia makora nigiokira na gigithira Mwathani twakuhoya we wana omanireria ona muthenya wa umuthi umireria Anita umireria ciana ciao iria nacio itigitwo ni mami wao na baba wao umireria brothers ona ciana ciake thini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twi muthamaki mwega gukwirwo ni kuri ruo separation ni ruo na ni twi ruo ru Mwathani kuri ingo ciorwaragia ciugo no ciugo ikaga kuigana kumireria mundu no we tondu ni wikumaniria na njira ya mwanya twahoya muthenya wa umuthi umireria Anita thini wa ritwa ria Jesu kiehana maithori make muthenya wa umuthi Mwathani twahoya uromugiria tondu we no uhote kuhikia hinya waku hari ithuĩ tũtangĩkinya na ciugo citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ thengio nĩ tondũ wa nginya arĩa matarĩ haha Mwathani no nĩ mahutĩtio nĩ gĩkuũ gĩkĩ tondũ amwe tarĩngĩ makwĩrĩirwo nĩ sister yao amwe tarĩngĩ makwĩrĩirwo nĩ tata wao amwe tarĩngĩ Mwathani makwĩrĩirwo nĩ cũcũ wao nĩ tũĩ gĩkuũ gĩkĩ nĩ kĩhutĩtie nginya arata ona ithuĩ twĩ ta kanitha nĩ gĩtũhutĩtie no ndahoera mũndũ wothe ũhutĩtie akaigua ndarĩ na hinya mũthenya wa ũmũthĩ mũmĩrĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na tondũ kĩrĩro nĩ njĩra ĩmwe ya kũmoni mũndũ leka Mwathani ona tukirira tukorwo turi ona hinya wa gutuma mundu mothe mathie wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tugithie na mbere na ibada eno Mwathani twahoya tunyihirie maithori nigetha namo maundu maria twagwo gwika tutekurira Mwathani utume mekeke ni thengio ni tondu kiha kia Anita ni twagicea maithori make ni twamacea ruo rwake ni twarucea uria kuiguaga ndekuigua uguo ringi tondu kumaru na guthie na mbere na hinya to ni twetikia ati we ni wamuhe hinya ucio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nikio twahoya na twacokia ngatho in Jesus name. You are strong na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũkũhe hinya in Jesus name. Karibu sana Mr. Karango Muraya nigetha ũthiĩ na mbere na program. Karibu sana. Amen. Thank you. Gwenda na gĩtĩo kĩnene. Karibuni sana. Thank you. Thank you my boss Damaris wa Dama Mobile Spares tumuhũrĩre rũhĩ rwega. Thank you my friend Mheshimiwa Jeff Mathai onake tumuhũrĩre rũhĩ rwega. Karibuni sana. Now, namba ya thimũ ya Anita ni 0724 606 445 0724 606 445 Margaret Kariuki. Etiku. Ego digaligadero. Margaret Kariuki, karibu sana. Mũndũ wa nĩ kwanyitanire. Tagwa Wanjiru wa waya 0724 60 64 45 Margaret Kariuki. Now, yenda wikire na beo hau nigetha arata othe a Anita aria meguku na aria matahotete gukinya twina budget nene muno na niturageririe gutengeria ni ndamwira turabatie twike mucemanio kuma umuthi rucio Thursday nigetha tumuhurukio Friday. Unfortunately ni gutariria hau bishop wa kanitha uria maito wa Anita athomaga arakorwo nake arari na thabari na arehoya family aramera tondu ni akwenda tondu niguo wari wendi wa mamu wao ni akwenda gugakorwo mathiko-ini ma mamu wa Anita mathiko magathikanwo muthenya wa rucio ndirera Anita ta murata wake ndiramwira tondu tutineka mucemanio no mwe no group irari ho ya WhatsApp witikire tutwike mucemanio mwe wa umuthi na tu rucio tugathie kuria Kinungi tukahurukie mamu na ni njui o uguo mukite na wendo no mukahuthira kanya kau rucio muke tuthie tukahurukia mutumia ucio githe mutigoka Ngai aromurathima tondu kihariria kiagayano ni kunyiha kinyihaga ndirenda kuhe andu aiganona andu ana
maheane tu ndomereri yao ya macakaya na nĩ tondũ wa mahinda tũtigũikara mũno gũkũheo ndagĩka ĩmwe tu ũkomereria Anita tũgayane kĩeha gĩkĩ tũgĩcehũrange. Anita ũkĩinũka gũkũ mũthĩ ndũkũinũka na kĩeha ondũ tũgũkorwo tũkĩgayanĩte ithuothe Sally o mũndũ ainũke na gĩcunjĩ ondũ kĩagayanwo nĩ kũnyiha kĩnyihaga na gĩtĩo kĩnene. Ũnjĩtĩkĩrie mũndũ ũgwĩtwo Gacara ũka ndagĩka ĩmwe tu. Thank you no Mr. Karangu ni gututongoria wega. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Gacara ndĩ mũhonoku hwainĩ wa ũmũthĩ. Anita nĩ mũrata wakwa kahinda kanene na tũkĩte Anita gũkwĩra Ngai witũ nĩ egũkũũmĩrĩria na nĩ ekũmũhe hinya. Ngũkwĩra o kiugo kĩmwe tu thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms 23 gũtirĩ mũndũ ũtamĩũra riugaga riuga Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa gũtirĩ kĩndũ ingĩaga. Atũmaga njarahe cieni-inĩ iria inyeki nduru nĩ kũrĩithia arĩithagia ngoro yakwa. No verse 4 yugaga atĩrĩrĩ, ona ingĩtuĩka ndĩrahungura mĩkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ ndingĩtigĩra. Nĩkĩ? Nĩ tondũ Jehova nĩ egũtwarana hamwe naniĩ. Ngũkwĩra ũratha icio ũrahungurĩra mũkuru wĩ nduma ya gĩkuũ, no Jehova nĩ egũtwarana hamwe nawe na nĩ ũgũtoria tondũ thiarĩ wake noguo ũgũkũrĩithia. Ngĩrĩke tondũ ndona Karangu nĩoka, ngũkwĩra he rwĩmbo ruinagwo rwa gĩthũngũ maita maingĩ mathiko-inĩ rwĩtagwo It is well with my soul, when peace like a river. Gũtirĩ mũndũ ũtarũĩ rwĩmbo rũu. Mr. Karangu ũngĩthoma ũrĩa wandĩkire rwĩmbo rũu etagwo Horatius Spafford na gũtuĩkaga in the 1847 tondũ arĩ mũndũ mũtongu mũno, arĩ investor wa real estate. Nĩ thĩinĩ wa kũrĩa akoragwo nĩ kwagĩire mwaki mũnene mũno, indo ciake igĩthira. The same year mwanake wake agĩkua, but the same year agĩciria athiĩ ahorerie mũtumia wake na ciana amatware England holiday. Agĩkĩra ciana meri, airĩtu ana na mũtumia wake. Rĩrĩa thĩinĩ wa meri gũkĩgĩa na mũtino, meri ĩgĩsink magĩthiĩ England. Ciana ciake inya airĩtu othe magĩkua. Twĩragwo thĩinĩ wa rũgano rũu mũtumia akinya England, Karangu andĩkĩire mũthuri wake message tondũ mũthuri wake nĩ atigirwo thutha, akĩmwĩra I am the only one who have survived. Mũthuri akĩhũra thimũ akĩũria ũrĩa gwathiĩ, akĩrwo meri-inĩ yago nĩ sinkire na ciana ciake ciothe inya ciakua. Meri-inĩ agĩthiĩ nĩgetha acoke na mũtumia wake, nĩguo andĩkire ciugo icio, when peace like a river attendeth my way, akiuga it is well with my soul. Gũkwĩrwo mũthĩ, tell your heart it is well with your soul and you will overcome. Amen. Thank you. Tumuhurire ruhiru wega. Nĩ ciugo njega mũno kuma gwĩ Gacara. God bless you. Uka Sally. Aiko imwe. Tugayane ũguo. Tuhe andũ igana ũna, coka rĩu tũingĩra hau hangĩ. Mwathani arogocwo. God is good and all the time. Anita, pole sana mũrata wakwa wa matukũ maingĩ. No nginya ingĩkinyia hwainĩ wa ũmũthĩ nigetha ngũhe kiugo gĩa gũkũũmĩrĩria. Mami witũ, andũ arĩa megũthikagĩrĩria Magesha nĩ maiguire Bishop JJ akiuga mami witũ aumire kĩroko ahũrĩire thimũ agĩthiĩ kanitha na matanarĩkia ihoya rĩa ngwatanĩro ainire ibungo igĩrĩ. Ũnyite na guoko njikarage nawe ndĩkuĩire mũtĩ wa kwambĩrwo. Mwathani nĩ njũĩ ndũkandiga, na aikara thĩ agĩtuĩkana. Anita nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie na agĩthiĩ. Na twarĩtie nake kĩroko nĩwe wanjũkĩria na njĩra ũcokanĩrĩrie ciana cianyu mũke tũthiĩ tũkone one of the family member ũtaraigua wega. Mami witũ akuire 2017, thutha ũcio mĩaka 3 dadi witũ akĩmũbuata. Ndĩrakũhũrĩire thimũ ndĩrakwĩra kwa happen o ũrĩa gwitũ kwa happenire. Ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe Anita. This is a journey you've started ya gũkorwo wĩ wa ũtarĩ baba na ũtarĩ mami. And he ciugo ndaheirwo nĩ Wanjikũ wa Njũgũna ahũrĩire thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Sally
riria riothe ugukorwo ukimon na riria riothe ukaigua kurira ndukanahingiririe undu ucio ni utumaga ngoro ihone. So the minute you feel like crying, Anita, ona twahurukia mamu wanyu rucio no ukiraga we wiki ni uriinukaga ukona haria mamu wanyu araikaraga ndariho ukaigua kurira. Waigua kurira tarira. Nie ni ndirite muno kuma riria ndamaruzire, my dad, my mom, my best friend Shiro. And you know what? God has been faithful. He has healed my heart. Na nĩ ngũkũmĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, gaka no karũgendo na thabarĩ ĩno nĩ itũ ithuothe, Anita. Ona wona twĩ haha, ona ũrĩa tũtangĩenda gũthiĩ, no nĩ atĩrĩrĩ, ĩno thabarĩ nĩ itũ ithuothe. Ngai witũ amũrathime mũno inyuothe mũkĩte kũmĩrĩria Anita. Mũthenya wa rũciũ ũkoragwo wĩ mũritũ kũrĩ andũ arĩa matigĩtwo nĩ family. Rekei tũkeyumĩria ithuothe tũthiĩ tũmũnyitĩrĩre, tũmũhe kĩande gĩa kũrĩrĩra na nĩgetha ngoro yake kuma hau na yanjĩrĩrie kũhona. Nawe Anita, wĩtĩkĩre kũrekia mami, ũreke wĩtĩkĩre mami nĩ athiĩte, ureke ahuruke nigetha wanjĩrĩrie kuona. God bless you. Thank you so much.